thank you. Tumuhurira ruhi rwega ma Elizabeth Nyambere. Na njere ciana citu iria ciri online. Mutumio yo akiambiriria kuina. We wari o wendo. No kana mamu wanyu na baba wanyu matiacemanitie. Niho nyuma. O uria utangiorota yua mam. Ni uru muno. Kuorota mutumia toriku. Kana itiguo. Ani kucoka ngani andu. Andu matira makiuga hey, silence is the best weapon. Ya ngoma. Ni taniye. Ni wona silent. Diri hado ingikira. Kaba muge the emotion no. Kaba muge the mukegu. No andu aria aingi mana aria. Ni ngoro ciao ciekaga atia. Ihonaga. Kana itiguo. Koguo nini kwenda kuga. Ugikaigwa mutumia toyo agikaya na akauge na thina nigukirireria kirireria kirireria akaigwa ndari hende angikira ki ringi kana itiguo na njire nginya nyua mai mahiu mutigacoke gukirio ni mundu munda tira ikwira tiga kwate tiga kwaria akacia mucie ticho mori mone ituike somo agikoro cia tuika somo ni ukohona ni situe somo kana itiguo teru mu ara joseko ohinyeririo ni mwanake oyo akohinyeriria akohinyeririe na ndida kiuga ni arakohinyeriria o atumia gicagi kanyuma gikwiraga ati ndukarie rimwe ni wega kwaria nigetha angikorwo taru thai ici kuria gwitukagio ini angikorwo mamitu ni ariaga thina ndituega twaragie ma angikorwo mamitu ni araragira ingicemania na chuma moto arutete mucene guku agathie nginya kagio ini ugore na ni njwe no athie kwanja ni okiritene diago kira thini acara ngithie kuhoya ma rucini ati ni ndarahuka ngakora mwiroreri ngakora pakson ya ndikite mohoro ma hi na hi mamu akara ngukuriyo ni thina kuroga gutwika oguo mami angicoka aumire hau auge atiriri ni mamu anake wakwa ri nyonaga akihea na kafagara kafagara na guko na nie ndandoraga ri kiu nikigenyoka na ni ma auga na ithe ti ma auga koguo kwenda kuga kiugo giki mutumia ni agereire ruo na ruo rutiongagirirwo iguru wa rungi angikorwo kimera giake kia ngai kumuhereria ruo ni gikinyu mwathani arotu arogetua kimera giki nigetha ndakanagerere ruo ta ruu hindi ingi nigetha oro nake na njoke njuge ta ruo na hindi ndamucangithirie mundu uria wari trusti wa indo icio ciothe ni maina tondu ni mane hokete mwanake ucio wake ki muno jariria ciari mwana ni waku no tika kwihoka ki tika kumwihoka muno kana itiguo ondu urirarira cie muhuko kana ciagairwo igithira kana igithire ni tuguka kwaria uhoro ucio ni getha uthire riu ri Tony oka ndadu nigetha twetire mutungateri aturathimire mundu uyu ondu ningi mbeca citari na kiugo kia ngai utiri kundu citwaraga mundu yoke kiugo kia ngai nikio giciarithanagia gigatumuka heyo ngiri igana cigagutethia miaka